President William Ruto ni ahinyiriirie bũrũri wa Saudi Arabia gwĩkĩrĩra kũigithia Kenya na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika harĩ maũndũ ma hinya wa thitima ĩtarathũkia marĩa matũrigicĩirie na harĩ ũgitĩri. President ũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni nĩ mwana wa mũthamaki wa bũrũri ũcio Prince Mohammed bin Salman kĩgomano-inĩ kĩa ũigithia ũrongoreirie rũciũ rwega. Augĩte maũndũ ma ũcenjia wa rĩera makoretwo magĩcokia gĩtarũ kĩa Afrika na thutha na harĩ bata wa thĩ yothe kũigithia harĩ hinya kana ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie. President atĩtĩrithĩtie atĩ Afrika ithiĩte na mbere kũnyitana na gũkũria ũnyitanĩri no ĩkoretwo ĩgĩcokio na thutha nĩ kũnyamario nĩ mabũrũri marĩa matongu na ũtoi. Salman akiuga Kenya nĩ kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩra Afrika na kũigithia. That is not clean energy that damages our climate, especially for us who are suffering the brunt of climate change. Kenya, for example, we lost 2.5 million heads of livestock. Yeah. In the Horn of Africa, we lost 9.5 million heads of livestock between Kenya, Somalia, Djibouti, Ethiopia. Do we really want to go there? No. I don't think there is any justification for any loss of life. For example, in Kenya, we have suffered the brunt of struggle for independence, the same way the Palestinians are doing. We have also suffered the challenge of terrorism, the same way Hamas visited terrorism on Israel. Both are wrong. We need to find a solution that respects human sanctity of human life. And I think the sooner we get to a table and discuss these issues, we can never get a solution through the power of the barrel of the gun.